Minoga meingĩ na metungumania ma arĩmi a macani kwa mĩaka mĩingĩ ndĩkoretwo ĩna umithio kumana na kwaga mĩaramano mĩnene ya kĩmũhuko. No kũrũmĩrĩra itacũkia rĩrĩa rĩrakinyũkio nĩ camba ya Kiambu, ũndũ ũyũ wahota gũkorwo rĩ rũgano ica ikuhĩ. Kwa ndagĩka ĩno no twage kuga atĩ bei ya macani no yongerereke nginyagia level fulani, nginyagia twĩke research, na nĩkĩo twĩna mũrata witũ harĩa wa gũtũteithia na research niguo tuhote kumenya tukwambĩrĩria ha na tukũrĩkĩria ha tũgĩe na bei njega ya macani. Na kuona ũrĩmi ũyũ nĩ ũrakoretwo ũgũmĩirwo nĩ riũa inene kuma mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ tũrĩ, ũndũ ũyũ ũkoretwo ũhanĩte tarĩ kũhoria na maragara momũ kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki wa mũgaa na kwĩhĩrĩria mathĩna ma arĩmi ona makiria. Total production on the average was down by 20% on KTG. But this region, Central Kenya, was particularly hit hard. The tea production was less by about 30%. However, the price per kg was better this year than the previous year. No kĩagago kĩnene ona makiria nĩ harĩa thoko ya macani ma Kenya ĩgũtigwo wona bũrũri wa Ngeretha warĩkia kwĩyeheria thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya.